mwega na hindi ciothe ngeithie uguo tumukume Yesu Kristo onene wa isigoroka pastors my brother Pastor Ben na ucio renda kuhikania twi guku nikio tukire tuli akanitha umwe na ona ithu tutingithura kuruta mbaya. Thank you muno pastor ni gutu invite. Thank you Mrs. Kingei, thank you so much na kanitha muno wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gukorwo twi guku twambete guikia ritho twi Facebook tukauga twambe tuone ruhuho ria rugutwara mutungatiri areyumia arashika ukarora haria Facebook live ukona riu ni hindi raringa ngiri igiri ta riu ni njui ngiri 5 andu aria marona live na toigua uria mutungatiri arahunjia na riu ndoka umuthi ndona ti gukuchwo kinya uria araina ai uyu ndara backslide ti uria turacambagirio kengei witu muhurire iruhi na iguru ria maundu mothe ni murata wakwa twamenyanire miaka iyo ya tene muno ona ndari mutumia koguo ngacokeria Ngai ngatho ni kuona ati Ngai haria bararitie Pastor Ben akamukinyia na ashirika ake ona gwitu kameme ona ngenda kuigua MC mwega koguo tukagatha Ngai ni undu ohoro ucio nini ni njitagwo muthoni wa Kirumba na ndikorogo ndi wika na ngoragwo gwa kameme na nitucokagiria Ngai ngatho ni undu wanyu gututhikiriria ni mututhikagiriria kuma thaa 4 nginya thaa 7 na ndikorago ndi wika na ndiikira ngacibu no anga ndina ngacibu koguo Ngai amurathime ndukumenyaga turoka kanitha tiga gwitua ndu kumenya guku koguo ndu kumenyaga kindikiria ashirika ne mona wene ni ndimui ukiari horo wa ma ni gucambio ku ndwene ni ngui andu ni mwana na nituri ukaga guthoma ni mukwenda tukage haha kiri handu hakuhi muno itutiri ukaga no tuoka mwota kuboeka ni ithuĩ mwagae gututhikiriria ketukage no we hakuhi kuritaya reke tuke uri mwe tuthiite nitugubanga tugokaga nitukuhoya rutha gwi pastor na nitwakena muno riu macini ici nĩ ikuhoraga muno tondu nĩ ndĩrenda kana kwenda kwamba kwaria aca niona ndirĩ na ũndũ nĩ ũkũhetwo maũndũ ma kwaria mama nĩwe wĩ nyũmba nĩ mũtumia ithe tiguo mama nĩwe wĩ nyũmba weheana ũhoro ũcoke warie ũhoro wa macini uge ũrĩa ũrenda ta rĩu ũmũthĩ tondũ nĩ ũroneka wĩ mũndũ ũmũthĩ nĩ mũndũ ndĩrakwĩra ũngĩũka studio ngoragwo na gĩtangari kĩa mũndũ gĩtangari na ine ndera we na nĩ njaragia ũhoro wa ma niĩ ndingĩkũhitha ndirakuhitha uhoro nore ndutigana muna hena mundu useless no tha ici muramuona uguo rucio orohetia uhitukira hau studio uingire hau ukonge uhingure uguo wone urigwo kana thikati ekirite kana ngacibu arekia shati ya we witagwo ate we ukagithiji agioka studio mugutho wa githiji no ume uyu iri yo ikare thi iri no no wega muthi ni ahutio ni mwathani ni undu wa kigongona ndukinjokerie ngatho ni ndaucokeria ngatho baby top ni uguo woka Ngai akurathime na thi na mbere gukuongerera nguo ni no nguo nguga wongerwo ti kindu kingi nguo wongerwo nguo wagothwo nguo ni uguo kuu kungi ni sawa kuu kungi twi sawa Ngai athia kumundite nguo wagothwo nguo ni uguo turutaga wira na ngaro ino aborikie urenda ku aboreke tombe twarie turutaga wira na ngaro ino muthoni wa Kirumba to wira turutaga nake turi arata muno makiria muthoni murwaru ngoragwo ndi murwaru murona haha nie ndarwara kiniuru gikarira na tikio na guti undu kiraigua ni ndiratu kugo na tukirutaga wira uguo muonaga Pastor Ben makiruta wira na mundu gwitwo Gatonye wa Mbugua uguo na no nginya makorwo mari arata ithe tiguo nigetha makanyitanirira koguo turata makiria na muthoni wa Kirumba na Pastor Ben no murata wakwa kuma tene
na ngacokia ngatho ningĩ nĩ ndona wa Meri nĩ mũrata wakwa twamenyanire tene. Mũthuri woyũ mũthuri woyũ nĩ mũrata wakwa, mũthuri wa mũthũngũ ũyũ. Rũgama, we ithe ti wa mũthũngũ? Rũgama, mũthuri wao nĩ mũrata wakwa. Mũthuri waku ithe ti mũtungatĩri? Nĩ mũtungatĩri no nĩ aya kũringĩrĩrio, ndarĩ na wendi nĩ aya kũringĩrĩrio. Ikara thĩ etagwo mũthũngũ nĩ aya kũringĩrĩrio. Rĩu niĩ rĩ twakiuga atĩrĩrĩ twĩna ngaro ĩno na arata maitũ me haha, tũcere mwena ũrĩkũ? Tũcere mwena ũyũ gũkũ kwa kanitha ũyũ wa gũkũ Pastor Ben akoragwo, na ndĩreciria atige kũrehe ciugo iga anjia kũrehe he ciugo anjia kwaria buthu na nĩ pastor mũgima. He ciugo anjia kwaria buthu atĩ aheo tũranjiba. Mũrona atĩ hau arauga ha tũranjiba? Regai, nĩ mwarega? Nĩ mwarega? Oko nĩ akĩho tũranjiba arutwo haha atwarwo mwena ũyũ ũngĩ haha he wa Meri-inĩ. No ti atĩ uma na gũkũ na nĩ tũkarega harĩa heragwo atĩ Ben, Pastor Ben arĩa makaugaga atĩ aheo tũranjiba, Pastor Ben must go, na ithuĩ tũkauga Pastor Ben must sleep, akome kũu kanitha-inĩ, kaba aregere kũu kanitha-inĩ. Hau hangĩ nengere mama uga. Thank you. Tumacini tũtũ nĩ tũrambĩte tũkera Pastor Ben amenye agetha kiugo gĩa kwĩganithia nĩgetha agatũtica na twaticĩka mũno. No tũnyamũ tũtũ nĩ ngũiguaga tũkĩhiũha, no ndĩreciria ndiũĩ kana nĩ agũcetete, ndũĩ kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkarigwo macini ũguo no kũihũraga kweri. Na tondũ ndĩrona taci ingĩthiĩ ũguo icine keyboard ĩyo na nĩ ahũrwo wega mũno. Thank you so much the praise and worship team. Yuma njega mũno. Hae na kaũndũ ũkamũnene nĩgetha ũtũhoere. Hae na sheki na Tereri, tabotige pastor. Tabotige tereri. Utogorokaga, utanakĩnjĩra. Okay, menya nĩ tũroka kanitha. Utanakĩnjĩra nĩkĩ? Ndũgĩpũrenji. Wĩra nĩ tũgũrũkaga. Kaitũ ndũgũkĩgũra irio ici. Ũrakĩgwa maũndũ marĩa maratũkora. Nĩ sawa. Haya. Nĩ sawa. Akinyire mbere yakwa, rĩu ngĩkinya megwĩbange. Mekwambĩte gwĩbanga. Nake ambe uge ũrĩa egwĩka. Ndĩoho na ndĩoho no ta ndĩoho tũcoke tũkiuga hau hangĩ na niĩ ũrĩa ngwĩka atĩ no nderwo haha no hendekane o kaũndũ. Amen.